with all due respect, and Bishop Margaret Wajir with all due respect, it is not a calling. It's a means of enrichment and wealth creation. So there's no way ungigana two callings. Kereka no kiuga gatiriri, Kenya bedekie, kereka no kiuga gatiriri, ndungikorwo wi muhiu kana wi muhoro. Ngai ni agugutua ndungiuga kana obore. Ungikorwo wi muraru Ngai ni agugutua niguo urauga. Ndauga atiriri. Kama hiuhe kana ahore. Ndungikorwo wi mubina wi muhoro. Kureturia hau nitukwenda kwarihania rero. Ndungikorwo wi muhiu kana wi muhoro. Andu amwe marenda gutuconvince atiriri muthenya wa muthi ati no ugie na a religious calling and a political calling. Of course. There is no way. Kirika no kiuga gatiriri na ndigirikana ga Bishop ni okungirireria. No, but I can paraphrase it. Ndiria mundu egwitwa Moses endire gutuika ati ni aguthi gutongoria ciana cia Isiraeli erirwo ambotikaniria ng'ondu no erirwo ona atige atigire korithia ng'ondu cia ithe Jethro Kenya bedekie atigire korithia ng'ondu cia Jethro akebewa muta akebewa bedekie abia agetiga korithia ng'ondu cia ithe Jethro akebewa muthegi akiro ritongoria ciana cia Isiraeli. What was God trying to do? God was trying to show him you cannot be a shepherd to a spiritual shepherd and become the political shepherd. Because the moment Moses gogo kihigo kiria okay nikurekia turarikia ona turiko nikurite magai ni mene darika itagukirie mwe okay gwenda kuga atiriri no twende ringi undu witano ringi tondu tutirahota kwaria wega tucoke haha uri no ni twambiriria mwambiririo muru no itimo na twakena muno na tukeri wega na no ndakena muno na ni muthuri uyu ona aya angi ithuothe twiho no ni ngwenda kuga atiriri ati Ngai ni Ngai. Yes. Kiu kiguo na guku buri wa Kenya wina ndunga eta cioro wa ma irugamite itangi na mira kindu kingi mihianano nekuo matangi na mira mundu matangi na mira mbeca matangi na mira ndungi number 2 ne ati na wandu metikanire mundu wina calling yondo ucio nie ndimuragia na ni mweno yungi tora rwiji buhana thini wa media nie ndimucuthagiria muno ngona at you people, especially two of you have anointing, men of passion. You are not even a journalist per se. You mwena kaundu kangi kega muno social transformation na nikiona andu mamwendete muno ijuere ngoda kuate ni short tole twakiritia na no weka uge horo wa ate ona abaiko ate kwena kinya itonga cia Kristiano thino wa group ngoda kugatiriri ate ni gacokanira a Kristiano ye sorani na haha ndagika citu ni njuru ni president wa kiama gitagwo Full Gospel Businessmen Fellowship International. Yes. Na kiu ni githii yothe na ni founder in Kenya in 1972 kia muthia kiria kikuo muthiri ki founded South Africa kiria to Global Business Round Table and a global fund for Jesus. Let me tell you, all Christian corporations they have come together now to support the work of God. Bisobu nitoko mweta mava maitu ni moru hena maudu dagike mwetu ona yes na tukireki ona ndaigwa ona mara maitu ni mahira tukumeta muthenya ungi maitu tukumeta mathaa maitu ni moru muno ne twiriga Bishop Wanjiru ni twiriga nie na mundu gwitwo Nderitu muthenya uria ndiri ndona Nderitu atumithitie thuti ingi tiga riu ni muthenya umwe twerirwo ni ukorwo wina uhiki umwe munene muno na twikirwo ni he mundu ugiukite na nweka ya kwario cia South Africa twikirwo he mundu ugiukite kuma South Africa na ni agwikorwo ukimurumia keki maundu mari oho kana gwathire ati riu kwanza ri ukuheaga ndagika imwe ya horo wa Nairobi ucoka waruga wathii kwi muhunjia witagwo Sam muhunjia witagwo Sam ari oho na no mwega na no ni akihikanirie na ni mundu mwega thina ti muhunjia thina ni andu aitu
todo thini wa siasa ri he undu hari undu loye kugite haha ati siasa ringi ni ikoragwo na giko no na ni nditigagira giko kiu tondu ngia kuingira kundu gatheria no nginya uingire nigetha utherie utire ngo ngithambia nyumba wina nja no Jehova angikuhe ungi Jehova ni ekuhe ungi na this time no ukoro akoro mwikuyu nigetha tutwarane hamwe atwaragie ruriri haya kada mutigae na icio Nairobi ni ndarugama gite kia gavana na ni negwitwo njitito ni mwathani ni ndetiro 2006 tuyoka kuingia 2007 utongoria-ini wa siasa na nä ndutite wira mwega muno ria ndari MP wa Starehe na nä he kindu Ruya auga atiriri ati turenda ite ici ni undu wa mucara reke ndimucoke ndimwire ca guthiite atiriri nie ingienda kurugama pulpit-ini hunjiria andu ri nimekuhonoka tuveca turatu ni ndina tuori no ndeithie mundu mwe kaneri no ndina political platform ndauga ni guteithia let's say for example constituency ngima ndigia guteithia andu a Ngai na maume thina-ini na ciana citu itige kurira ni ndiraigua ruo ruingi muno yuthi itu makurira matari na mundu wa kumateithia na ni ndahoya kura cianyu inyuothe ara maratuthikiriria ni tuguka muthenya wa kura wa gucihoya ri tuguko ha kimuri na ndagoka wika na nitukamurika uria kuhana mathaa maitu ni moru muno na ni tukoretwo tukimurika uhoro wigie kanitha na kanitha na ukuria wa bururi na tukeyuria atiriri kanitha ni ukoretwo ugithie uria wagirwo ni gukorwo ugithie mugambo wa kanitha ukoretwo wiha na ni twagikorwo twina ageni aitu muthenya umuthi na no tukumeta muthenya ungi tuthie tukitendagiria ndeto ici uria cihana tuma na njamba ya wira nderitwa ihura na gwatuika twike urike tumete moke tondu tutinaga nginya mweka wa nginya kuhoya tondu guku nakuo kwina andu angi ndagitari kibarabara makoragwo me thutha witu maratuna kwanja na tukiririe muno makiririe hoya ndagika imwe nitukiririe kwira gwatiriri ni mwatuhe ndagika ya kuhoya na tukirikia ri njugi atiriri ati ni kwari ndigiri igiri ndigiri imwe ni ria yakuite muthamaki Jesu na ndigiri ici igiri ri ciacemania ri ndigiri ria yakuite muthamaki Jesu ikiuga atiriri na uhoro uyu nurangegia muno tondu ira ri ndirari na muthamaki Jesu ndiraragirwo mirengeti thi ona ngoka ngithathayagwo no muthi hatire mundu urathathaya ikiro ni iri ngikimwira atiriri ati uguo niguo kuhana kwi mundu uria utari na Jesu ona eririe ona ndokire kimuria atiriri utari na mwathani Jesu ona ndokire kimuria atiriri kawe mukigu utari na Jesu wetu 30 seconds kaituhoe Jehova ni twahoya ni undu wa bururi witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya wega waku twahoya kuiguithania ni twaria kinya uhoro wa madagitari ni twahoya kuma ndagika ino twi thiini wa Inoro ati ni ukuhutia aria matongoretie negotiation cia ndagitari na Jehova tondu wi Ngai ni ukurehe suluhisho ni ukurehe undu wa kunina strike yo menayo na ni ukuhutia kinya university lecturers aria nao mena strike na ni ugucokereria andu aitu no coke kuhonia bururi witu ni twarathimithia Uhuru president witu na deputy wake twarathimithia thirikari itu ya Jubilee amen in Jesus name sokia galo kaiturekerie hau hali twita Michael Jenga ni tucemanie o haha tumwiraga niho tumurikaga maundu uria mahana tukamamurika uria maraire uria matindite na uria magukorwo mahana na tukaruta muigwa naki tuma na ndagitari Jerry Kibarabara wakiri Ndegwa Njiro Bishop Margaret Wanjiru na Reverend Ng'ang'a Kibe ritwa ria kwari ni njamba ya wira na ithuĩ tũtĩkĩtie Ngai amen Bishop I didn't have it.